Kĩama kĩa Jubilee ica ikuhĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩama kĩrĩa kĩ uge mũnene makĩria gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na riboti ya ũthuthuria wa Infotrack. Ona kũrĩ o ũguo, nĩ kĩama gĩtarĩ na mĩthingi ya ũtongoria, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhahũra andũ aingĩ. Kuma kĩũmbwo, atongoria arĩa moĩkaine no President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto. We have been discussing and deliberating the reorganization of our party, a reorganization that is aimed at ensuring that our party is inclusive, that our party is focused on our manifesto, and that ultimately we have a party leadership that can ensure that Jubilee secures success in the upcoming general election. Mĩthingi ya kĩama makĩria ũrũgamĩrĩri wakĩo nĩguo uma wa mbere gũtemanio mũcemanio-inĩ wa atongoria kĩama. Raphael Tuju rĩu nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama na araihũria ithenya rĩa Veronica Maina, mũtumia ũrĩa ũrutĩte wĩra wa kũrũgamia kĩama kuma kĩũmbũ na makĩria gũtongoria mĩhang'o ya gũkĩhikithania na ciama 13. Wĩra wake ndũnaga gũkũngũĩrwo akĩoya wĩra mwerũ. I would first and foremost wish to take this opportunity to thank our sister Veronica, who has navigated the stormy waters of bringing our parties together, TNA and URP, plus the very many other parties that have agreed to collapse themselves into Jubilee. Maina rĩu egũtuĩka mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩbango ya kĩama, nake Lumatete Muchai ũrĩa ũrarũgamĩrĩire gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ithurano egũtongoria kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo. Andrew Musangi rĩu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ithurano kĩama-inĩ. Mĩthingi ĩno mĩerũ ĩkĩonekanaga tarĩ itata iria-inĩ, no ikinya rĩa mbere harĩ meharĩrĩria ma kĩama ithurano-inĩ cia wamũrani na gũcokia mwĩhoko wa mũbango mũgima wa ithurano icio. Turenda wamũrani wa Jubilee ũkorwo wĩ ũkĩthingatĩra principle ya democracy ĩrĩa ĩtagwo universal suffrage, atĩ mũjubilee o wothe akorwo akĩhota gũthiĩ gũthura mũtongoria ũrĩa arenda. Recognizing after our deliberations today that need to have an inclusive face, that need to have a united front that is representative of the Kenyan aspiration of a united, free and prosperous society. Rĩu kũrĩ na andũ erũ arĩa mararamata kĩama igũrũ rĩa President Uhuru Kenyatta na mũnini wake gĩbarũa nĩ gũtuithania mbĩtĩka ya kũhũthĩra kandi cia kĩama kana kwaga gũcihũthĩra hĩndĩ ya wamũrani, kũgathĩka mĩtaratara ya gũtuithania macira marĩa matakaiganĩra hĩndĩ ya gĩthurano kĩa wamũrani, kũrũgamĩrĩra ithurano cia bodi cia kaunti iria irathiĩ na mbere na gũthondeka mawatho marĩa mekũhũthĩka gũthondeka thiriti na ciama iria itarĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee no iranyita mbaru President Uhuru Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.